Inooro TV presenter Adisia ũrĩa ũnanagio mwanake tall dark and kind na kũrehagĩra tabarĩra ya wĩrekererie every Saturday on Inooro TV. Mena kairĩtu Gakenia ũrĩa onake no mũmemerekia wa Inooro TV ũrĩa ũĩkaine mũno na gĩbindi gĩa Geria Mûnyaka na oho no mũini na no event MC. Nĩ marakorirwo magĩcanjamũra mafans ao na njĩra nene mũno na oho kũmatiga na ciũria nyingĩ. No mũno mafans makĩyumĩria gũkenerera ndeto iria kairĩtu Gakenia arakorirwo akĩrekereria kũgerera mĩtambo yake ya nenda. Gakenia nĩ arakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩrekereria mbica ĩrĩa ĩracokire gũtuthũra ndereti nene mũno mwena wa Facebook, na oho andũ maragĩtigwo makĩyũria ciũria nyingĩ mũno na makĩenda kũmenya karĩa ta kũrathiĩ na mbere. Gakenia took to her Facebook page and shared this photo here, this lovely photo here, ĩrĩa ĩronekana tarĩ family, one happy family, a lovely family yake na Adisia na kairĩtu gaka, ĩrĩa ĩratigĩra mafans ake makĩyũria karĩa ta kũrathiĩ na mbere. Are these two together? Are they a family? Are they a couple? Tondũ mbica-inĩ ĩno nĩ ũrakĩona it is the two of them mena kana in one happy family photo. Na rĩu mafans ao maraitigwo makĩyũria na kũria Gakenia karĩa ta kũrathiĩ na mbere. They took to the comment section na gũkorwo magĩ-congratulate Gakenia na Adisia for this, taking it upon themselves kwĩihũrĩria atĩ they are a couple, they are a family, na koguo matirabata gũkorwo makĩrwo, na koguo maragĩkorwo makĩyumĩria na gũ-congratulate Adisia na kairĩtu Gakenia. No kũrĩ nao maratigirwo makiuga atĩ aca, they are not together, atĩ tũririkane Gakenia nĩ mũini na koguo kwahotekana gũkorwo rũu nĩ rwĩmbo rwerũ rwa kairĩtu Gakenia, and this is just a teaser of that new song. Na mafans maragĩtigwo magayũkanĩte, amwe magĩthiĩ na mbere gũ-congratulate Adisia na kairĩtu Gakenia na angĩ makiuga rũu nĩ rwĩmbo rwerũ. Na later on mafans nĩ marahotirwo gũkorwo magĩ-confirm what is really going on, na marakorwo magĩteng'era YouTube channel-inĩ ya kairĩtu Gakenia nĩgetha makĩhote kũ-verify na gũkorwo makĩmenya nĩkĩ hasa kĩrathiĩ na mbere. Na maragĩkora nĩma nĩ rwĩmbo rwerũ rwa kairĩtu Gakenia, na in the song she has featured Adisia. Adisia nĩwe video model in that song, na he's playing the role of the husband to kairĩtu Gakenia and also the father to their daughter, nĩko kairĩtu gaka rĩu. In short, magĩkorwo me family in that song, not atĩ in real life they are a couple, asa it was just a song. Na thutha ũcio mafans ake nĩ maragĩkorirwo makĩyumĩria kũmũ-congratulate for the job well done. Both Adisia na kairĩtu Gakenia nĩ marendire rwĩmbo rũrũ, the video, everything, it all went so well, they loved it, na maragĩkorwo makĩma-congratulate. Nĩ marakenirio mũno nĩ wĩra wa Adisia, he did it so well, na ona nginya kairĩtu Gakenia. Na even though maũndũ matinagĩthiĩ ta ũrĩa mafans mangĩrendire, tondũ aingĩ ao nĩ marerĩgĩrĩire mũno gũkorwo atĩ kairĩtu Gakenia na Adisia are a couple, but unfortunately that was not the case. It is just a song and they were working together on this song, Adisia being the video model na kairĩtu Gakenia being the artist, niwe mwene rwĩmbo. Na nonetheless nĩ mafans nĩ marakorirwo makĩma-congratulate for the job well done. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.